Kĩgomano gĩa gatatũ kĩa igoti rĩa wandĩkani kĩrugũrĩtio rungu rwa gĩtongoria gĩa kũhukia ũruti wĩra wa ciana na gũkinyĩra kĩhoto, gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ na nja wa thirikari. We look forward to deliberations about the progress made and further immediate action to prohibit the elimination of all forms of child labor. According to the ILO and UNICEF report titled "Child Labor, Global Estimates 2024, Trends and the Road Forward", approximately 138 million children aged 5 to 17 are engaged in child labor worldwide, of whom about 54 million are in hazardous work. In our region, Sub-Saharan Africa alone, there are 87 million children in child labor. For these children to be exposed in labor work, it means somebody is not doing what they need to do. If everybody was to play their role, a man to play their role as it were in the culture, mahali mzee ni mzee na mama ni mama na mtoto anakaa pali pake na mtoto anajua mimi ni mtoto, kijana anajua pali pake, would have a better society. Akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũrũmĩrĩra ũhoro wa ũkũrũ ũrĩa wĩigĩtwo wa andũ kwandĩkwo mawĩra, amu kũrutithia ciana mawĩra nĩ wagarari mũnene wa ihoto ciao iria iheanĩtwo nĩ gatiba. Child labor is an evil in our society. It's not just a legal violation. It is a social injustice that robs our children of their childhood. It robs them of their dignity and their future. It undermines their rights to education, health, rest, and play, which are important for their well-being. Ona gũtuĩka rũhonge rwa magoti nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra ciana, Koome arauga woru wa thĩna wa ciana kũrutithio mawĩra ti ũndũ ũngĩtorio nĩ igoti rĩ rika, no andũ othe manyitanĩire. I therefore challenge us to strengthen systems of accountability so that no employer, no institution, no individual can exploit a child. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ wa kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3, arutwo arĩa mahotanĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwandĩka maũndũ megiĩ ũhoro wa ciana kũrutithio mawĩra kuma thukuru cia mũthingi nginyagia sekondarĩ nĩ matugĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. As a reminder